Kuma gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 waingĩra, Akenya rĩu nĩ mamenyete mũtũrĩre no ũcenjie na andũ mathingate mĩtugo mataratũraga nayo. Mĩtaratara iria ĩkathĩkĩtwo nĩ thirikari yabanaga tarĩ kĩroto kĩa mabũrũri ma rũraya, no thutha wa kahinda kanini Akenya magĩtĩkĩra atĩ mũtũrĩre nĩ ũcenjagia. Ceceni cia kwĩthamba njara ciĩna maĩ na thabuni nĩ ũndũ ũtangĩonire kũndũ kũingĩ o tiga mĩkawa-inĩ, ĩndĩ rĩu maĩ ma kwĩthamba njara makoragwo barĩa bothe wabĩtũkĩra, nakĩo kiugo sanitizer gĩgĩtukania aingĩ amwe makĩaga gũkũrana kana sanitizer nĩ ĩrĩ ngũrani na thabuni wa maĩ. Maya mothe itemi-inĩ rĩa kũiga ũtheru nĩ amu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithĩrĩria barĩ kwĩthemana na ndwari ya COVID-19. These measures must be complied with by all of us at all times, whether at the marketplace, whether in a garage, whether in a construction site, whether in a kiosk, whether in a shop, anywhere you are, you should be observing these measures. Mĩcemanio ya mũingĩ ona ya kĩbamĩrĩ kũrĩa andũ macemanagia makarĩanĩra, kũnyuanĩra na gũkenanĩra hĩndĩ ya kĩeba ona ya gĩkeno ĩgĩtuĩka ta maĩ ma kũraya marĩa mataninaga nyota, nĩ amu kũringana na watho nĩ atĩ andũ matiagĩrĩirwo gũkubanĩrĩria o itemi-inĩ rĩa kwĩthemana na ndwari ĩno. Kuga ndina kũgeithia ti kuga nĩ ngũthũire, kuga nĩ ndĩrakwĩra wĩthambe moko andũ iga wĩna gĩko, kuga atĩ wĩhake sanitizer na rĩu mũramĩta maũndũ maingĩ mũno sanitizer nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩgitĩre harĩa ũrĩ. Kuona thirikari nĩ yekĩrire mawatho ma andũ kũnyibia mũbatĩkano mawĩra-inĩ, arĩa mawĩra mao no nginya mangĩathire na mbere makĩthundũra njĩra ingĩ cia kũruta wĩra mũciĩ-inĩ, na ũyũ ũgĩtuĩka ta ũndũire ũrĩa aingĩ meciragia maũndũ maya mabanĩkaga o thinema-inĩ tu. Nĩ ũndũ wa guoya wa gũtukanio na arwaru ma mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ, andũ makĩanjia gwĩtigĩra kũthiĩ kwamũkĩra motungata mangĩ, na ona thengia wa thirikari kwĩrĩra mũingĩ motungata nĩ ngũrani, angĩ mekorire makĩthamĩra nduka-inĩ cia ndawa kũrĩa mataratukana na andũ aingĩ, na angĩ ona kwĩrigitĩra mũciĩ mĩrimũ mĩnini ĩrĩa mũndũ arwara no nginya angĩateng'erire thibitarĩ. Na gũkĩrĩ ũguo, ndwari ya COVID-19 yagarũranirie metha o atĩ maũndũ marĩa andũ mekaga magĩtiga gwĩka na marĩa matekagwo makĩanjia gwĩkwo, mamwe magĩkathĩrĩrio na mamwe makĩmenererio ithimi-inĩ ciganĩine. Ona gũtuĩka ngirabu ya mũrimũ wa COVID-19 ĩroneka ta yambĩtie gũikũrũka, ĩgĩkĩte gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtiganĩria mawatho marĩa makathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, kuona kwambĩrĩria na rĩu ũyũ nĩguo mũtũrĩre mwerũ ũrĩa Akenya mambĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.